gwetotea governor kawakiuriire ku ndiri oguo kuma riria gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu wagumirwo ni thitango cia ungumania ndukoretwo rundu muthuku muona king'ang'a-ini no kanitha-ini wa IPCA mwena wa Githurai 45 ni kweyumiritie na kuria muingi umuige mahoya-ini. We hamwe na CEC wa mathako Karungu Athang'wa makionekana kugwanyarĩrĩ-inĩ cia kigongona gwetha mwerekera wa gũtuĩkania kĩhinga-inĩ kĩrĩa kĩmakũrĩire maitho. Na gũtirĩ hĩndĩ ndahakwo maguta ma idi ngahotwo nĩ mbara ĩrĩa ĩ mbere yakwa, na ndĩmwĩre mbara yakwa nĩ ĩrathira hivi karibuni nĩ ngũcoka obici tondũ ona nĩ niĩ gavana wa mbere gũkorwo erĩtwo ndagathiĩ obici Ngai. Mbere ya kurekereria ndumiriri yake Waititu nionanitie kwa kuiganira na wathani wa Kiambu uria kwa ihinda riri uri moko-ini ma munini wake Dagitari James Nyoro na kuga ari na mwihoko munene wa gucoka gituru-ini giake kiria ahinyiririe atunyikithitio kwa ihinda kumana na mirugamo ya kiuteti. Gutiri ona ndururu ya Kiambu yurite barabara iria muiguagirwo ni ciathondekirwo ni we gwethondeketwo haruyu angikorwo ni ndaririe muno ri na nyende kũnyihanyirio majira na thauti rĩtũ wega gũkiuga atĩa. Iguru rĩgiĩ mũcemanio wa President Uhuru Kenyatta na atongoria agema mwena wa Sagana, Waititu nĩ ahũndũrĩte mũrugamo wake mũrũrũ wa na hau gabere na rĩu aranyita mbaru ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga akĩmenereria atongoria arĩa marahũra mũbango wa BBI. No rĩu mbara icio ciothe President nĩ araninire hĩndĩ aretire andũ kũrĩa Sagana. Augire gutire rĩngĩ mbara cia Tanga na gutire mbara cia Kĩereweke rĩngĩ, andũ othe nĩ ake na ithuothe tũrĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mwena-inĩ wake minista wa mathako ũrĩa onake akoretwo akĩnyuĩra gĩkombe gĩa kwenda kũhagũrwo kiuga nĩ ihinda rĩa kũrũnga icũrĩ na gũteanĩria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. After a few weeks tugoka kuga cangwe tondu nituramenya nitugukorwo twarathimwo na Ngai nĩ agũkorwo eka maũndũ make. Mirugamo ĩno ĩyumĩrĩtie ciumia nini thutha wa gĩkundi kĩmwe kũngania irore cia kũhagũra Waititu makiuga ihinda rĩa gweterera gũtuithanio gwa ciira nĩ gũkũgucia thutha ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Gavana Waititu akĩonania mwĩhoko wa gũcokerera wathani wa kaunti ya Kiambu muigua wa thigithigi cia utongoria no thiete na mbere na kurikira nyama-ini cia aikari a kaunti ino aria magiritanĩtie kũhotoma kwa ũthii wa na mbere na thigithigi ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.